Itigarite mieri itanyihiire na arutwo mambĩrĩria gwĩka igeranio cia muthia cia kirathi gĩa kanana. Arutani nĩ mahinyĩrĩirio metĩkĩre kũnyitĩrĩra arutwo makĩria mũno arĩa mareka kigeranio gĩkĩ. We owe it to our children to give them what they are worth. Some of the children who did not get their results up there is because of the teachers who are there. They misguided them. Just cover the syllabus. Pole pole. Don't waste time. What are you revising? Magoha augĩte nĩ mehariririe wega gwĩkithia igeranio cia KCPE na KCSE gũkũ akĩruta mũkana o tene kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo agĩthugunda gũteithĩrĩria arutwo gũkungia wara. Just think, what do you think is going to happen this year? Don't try anything. Because we are even going to be more efficient than before. Because now it's easy to speak one language. Mehaririria-ini maya arutwo mahetwo o mweri wa mugwanja macagũre thukuru cia secondary iria makenda gũthie mugaru na hau kabere rĩrĩa maracagũraga maumĩrĩra ma igeranio marekererio. Starting this week, we shall open up the bottle on school choices up to 2nd of August. Is that correct, Masi? Aciari nĩ mahinyĩrĩirio metĩkĩre gũteithĩrĩria ciana ciao igĩtua itua rĩrĩ kuona gũtirĩ ũgathikĩrĩria kenda gũcenjeria mwana wake thukuru. So that come January, we don't start making noise saying that my child has been placed in a school that they never chose. Mwaka-ini ũyũ arutwo milioni 1.7 nĩo meyandĩkithĩtie gũkana ikarĩra kigeranio gĩa KCPE na KCSE. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.